tiga kuhekesha atumia na we gwaku we atirere ndakwira atire wakiambia uko nikamera kenjaria githe ndwaria osgongomaga atia kuria atirere ndo ni ukureka njariria atumia kana ukureka kwaria ndakwiria yora men chauvinist ndikwaria mwaka na nikio ndakwira ukireke njarie hori igego nyambe ndikio ndauga na githe ndwaria ni we opportunity gukwira atirere mahinda ni mathiru maria muthuri ati angeciria riu mwiciria ucio waku wa thamanda wagite kuma noka haya gicagi itu ni wa sentence yaku Ugera riu ni used to be mwiciria ucio wa andå thamanda nä wega apologize kuri andå thamanda ti andå thamanda ndauga apologize no apologize I am an apologetic we undu sana atirire mwiciria wakienda sana ongerega kuuruta kienda sana wandanduke kuria witu ri wikarago hau gakunine na niho hari hatirire ati muthurire ena right ati oke abokire njario nani muthuri ni ngatha sorry muthuri niwe kionereria kia maundu mothe na mutumia ateo ni mzee wake aikara hau thaine acia muthe kai mwathani wiciria ngete kai ombete atumia matehotete mateu no ngai no horeragia wa mama ugo akamera nyoka viora tara ugitumia tani kwaria mari kuria no ndize ati odize wega ni ndire muthuri wako ndigutisha ndigutisha to ndire mzee waku riu nani hari mundu ndatisha sasa ndio akwira atirire na kagatisho ni baicha atirire thikiriria kwire hindi o mutumia ateagwa ati ni muthuri ati tondu society ni yo mutumia ni mundu wa kurira atigwo na ciana ati ikare o hau o hereirwo ta ngundere yo hereirwo karurigi nginya yo horo ndiamenyire ni yo horwo mutumia ucio ru ni ethotire kumenya atirire rucio rwakwa rwina ngai akineana kwi ngai akihikira ngai na akiingira mugunda neguo makwiraga ni mahikire ngai akiingira mugunda akehurithania arokaga gikomba akaroka ka mukunji akaroka marigiti agacoka gatuika ati no mutise ciana igothomo lecemanagia nacio uthiete thibitari guthecwo cindano itekugwetane haki kumuthiaga ona inyuire mutithiaga kuri hiti muthiaga kuri arume tutina no wakura twathi kuri arume ithi ndwaria ngirite na atire no ni ndoko ni misquote kuria you cannot misquote me on a Wednesday ndi handura guo ndakora ati ithe ndio turathi kuri arume ni ona nyume kona arume ko hawa igwa twagweta arume hau wetu akura atiriri we niwe watura atiriri ngari no nguru itakire na value rate ni wagore kwaje gutemaga ndaba ndathimirwo no rageturwo niki wakora ndathimirwo kilo haria no rageturwo niki mafutani ndathimirwo yakigurwo ni ndirango ndathimirwo haria kilo eri dutigane nayo ndirango ucio ndakwira ati ndugitigane nayo no reke ngwira bukabukoro sorry bukabukoro acokagirwo na maitho rito kinywa mbere acha mutumia coka kwa woi nari koro kabakaria gakwa gathuri gatumia ona mugikwe ugire mukamukuru acokagira acio me agikwa hindi yo na ndakate mureciria ninyu murambirie ubani ti hindi wa mbia koguo ti ati ni kindu kieru ati murokire ko ubani waturaga kuo kunya hindi ya mandiko tigari winyu riu koguo ati riu no tise mutumia ati ni wobana na ndurathi kumba njogu gwira gorombo mutumia ugi to gicenjia tariri to no wikire nguo na rucio gwira atiriri no kana nguo na rucio eni ngikimihura nayo ume na rucio rungi no kenayo na mwaka no kenayo akire yakwa bas ukihorere bas atire kire yakwa na ndo kana oro koguo mutumia hana nguo acha ndeu hana nguo kuria tamakereke ngwire wetora nwenda guthinga we ni gukwira ndakwira atiriri uti ndoge tutira mai guko ibetire atumia akire nducoke nyama kima atiriri kuria ngurie nui ni atumia igana mateto na thaa ici mici ya karugama na kwanja marathie wega na miture yao ni kirugame biu ona rugame na ituge atare kora kituro ni rugame na rugame nginya na ituge ona ngwire utaya mwatumia watu ana tutatu tunatu okona watu nana na ni sawa wana okondari muthuri reke ngwire agakuhiria na maica ugathia kumwarira nginya kumuhakagara ngindo aroke mwamburaga njwe alafu ri kore ureta kae muri we reke tubabura we Inooro shesheni hakuhe nawe.